Thank you, Muno, Muro, Driston, Stevie, Dag, Shiro, Dakori, Detu, Jen, Waze, Gahna, Gekoro, Miro, Kwanero, Wakoyo, Nagio, Yokera, and Anakio, Nidrego, Driston, Stevie. Gini, Tate, me, go shock, Yaro, Mokaro, Tamoire, to Umo, Yokoyo, Adoki, Korado, Moga, Tere, Atamoko, Ginaka, Ako, Remoshemi, Agonito, and they know what of a rat, Yamere, Mega, Serena, Madame Ru, the Oamoiga, Tokuma, Shigi, Korea, Vegana, good. Ni watafarra eo egetwa radio horowegi korea oru urea goshoga gereria kega kia shiari kia modhuri kana kire kia motumia urea gekora uo kire kiomo kana kire keniaru madhena mashio kana dhena watira shio shiari koma nego shoga gereria madhena mage no gurikanie ni atodo midhirio horowegi korea na getu irato nyugu wage gadufu kairege geta stata gweshire ni okurikana Kuerate, Korea Moshiwito, Tueraguate, Kanahi, Tuigaga, ni my Mairege, on a digi Kirege, the Kirege, to the Kyoka in a Kirea, one Meshi Reta in Akanyamu. No, Riotakio in Yate, Irege, Nerio, Shiapata, Mono, Makeria, Nakoigua, Kanakanini, to the Tugatu, not on in a week, Akero, Kare, Irege, Nakarea, my game, Monomono, Akeaga, Kinato fruit, Oko, Dendi. Bere Daya, Tobeto, Radio, and Madame Rode Moiga. How are you, madam? Fine, Jerua Jenga. No, tutana dina bere muno ne hari handu gwenda gukosoa hanini njuge atiriri cigaicio auga kia muthuri kia mutimia uhoro wa dryness re wa dryness ni giki kia mutimia oh ni kia mutimia tu metaga vaginal dryness no amuthuri no na ti dryness ya muthuri ni rere ni kwaga gukoro na that energy or rather the blood stream ugakoro a week na nikyo ni arafatara irio iria tuko tukimwira nigetha uhoro wa wira ucio wa kiga kiu tondu kiga kiu ni ngai uheanite lakini wina wa kio ri hari irio na murugiro wacio uria akoragwo ngitaririria tore ndataririe wiki ithirite ngiheana mushroom ati mushroom ona yoka uhoro ini wa gutha bloodstream na woka kumuhe magnesium na woka kumuhe vitamin na ki na maundu macio motheri ukamu na kumuhe energy ni ndaguti uhoro wa gitunguru ri niguo uthiaga hand in hand uhoro ini wa kiga kiu kiake kia mudu murume tugita na githungu arouso na ke kia mutimia na kiore uhoro wa dryness ri tukiaria uhoro waguo nigetha mutimia atige kugia na mathina ta macio mara macio ka magaciongereria mirimu mingi itwaranite yarite laini na nidama getire nginyo uhoro wa contraceptive na ngima icio dawa icio cia gugirerie ki kuhinga uciari itigo ndo ndashigwe na ngiheana example na jokire ringi njuge nginyo uhoro wa kwaria uhoro wa irio ri na murugire wacio ri ni ndaririe ati kosie mwe giuhoro wa hormone imbalance na nuona ria dahe na girekano ya mushroom na ngionania uri iruga thufu mwega ri nuona ni guka itaithiriria uhoro wa kuform hormone ngihana girekano ya estrogen hari kiga kia muthuri hari kiga kia ki kia mutumia na riria mutumia ari na enough estrogen hormone hiyo itagwo estrogen ni nuona guti uhoro wa reverse drying up ehe no riria enayo kwa wingi ni undu wa irio iria nyingi ngukongeria uhoro wacio ngia na ngerekano ya mushroom na mushroom is just a drop in the ocean ne na ke hari muthuri still hormone iyo bado no iramutaithia ikamuhe hinya you know ni akufatara hinya mwingi na andu ni mara understand ura ndirauga kuguo ri uhoro wa gukora ti nyuragiriria na ni watuma mwiro ukoragwo ukoro na enough hormones igakoro ikirunuo na cio nutrients shiri ya drali holo wacio ikatuma cells cia mwele ci build up kuma hari irio iria no gutire higo irio cio ire gutaithia aiko iraruo na njire ya njuru nikio ndi na irathi cia guthomithia ndu kuruga wega na kumataririo holo wa nutrients iria ire hari irio iria ndira ho koro ngihena ngirekano nacio igataithagirira mwele mutimia muthuri uguo thank you madam ruth na ikamuroeri uguo nigetha riri oguo tu ni ndamugeithia tondu gwa ni ndakugeithia na ndakura karibu sana uikare hau na uigwe we enjoyed ask ruth uthi na bro kumuragia uhoro wa merugire yo ri
na shiri icio ri nicio iriku tondu muthe tukuhe na ngerekano nini na irio kire nyinge muno muno mwiroreri guko kwa Thriston TV twaragio horo wa health is wealth, our health is our wealth. Na atiro doge tukauga negiaku negiaku kuruga ku maintain nutrients tondu kuruga irio overcook kana ati ruga therukia fyu ginya itwe ehe nutrients itodorage ena niwe kaundu kamwe na mini itodorage nigetha thufu mate leure tali uhoro wa nutrients iria direnda kwario muno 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 gushirite ina nidahirege ningerekano ginya ya gitungururi ni ate nutrients icio riria shigira mwirini witu itaithagia mundu Monday to Monday a month after another year after year ukoroini ginya waku na ni ukona supplements nyige iria irafatara kunywa to ginya wandikirwo ni dagitari tondu urakiria wega urakiruga irio ciaku wega no supplements iko dietary rakwira uriye ri to kuhingo ri fatara supplements ri ni njega na ogienda kunjuri horo wa supplement horira thimu ni ngukwe supplement njega muno igutaithia ginyo horo wa ciga icio ehe na supplements njega muno ta C24 ni njega ewe igutaithia uhoro wa ciga icio ugaikara we mbere no ono toni uranywa supplements igutaithie kuruga ni kuo number 1 todraya kedo na ya wega ni kuo number 1 kwaga gukorwo na urito muinge nwanyita ogirererio na ikyo ndira andu make exercise makoro na portion control na mari na irio mari irio irataithereria gwika atia ku digest kamuri na ihenya githe ndiogire horo wa pumpkin soup eh wa taithige digestion wega muno no kinya itaithie na muno muno mudu aruga na mitaratara ya iria yagirire iria yagirire njami ya mwiro ni arajigo haha ni haki tondu haha ri na gakirathi na harena na kadishke haha ee haha nitwenda kunda mwishu tigane na hau twaha koro hau twabe tuturia tiriri tondu nikiuria na nikioririo thini wa tafare wegina no wega tukigwete ee ni wega gucokia uhoro wegie dryness ino ratwira ri yashiga cio ciarire kana kuma kwa njira cio ciarire no cicongererie murimo wa fibroids kana murimo wa fibroids no cicongererie kuma kwa njira cio ciari ee fibroids ri ni ukoraga ukirehwo ni njira iyo nene muno ya gukorwo ndurakorwo na murire mwega poor diet na ugakorwo ndurĩ na balanced diet na maundu maingĩ maria njugire mararehe dryness ni macungagĩrĩria kũrĩ fibroids ĩni ta mariko macio ma dryness ta contraceptive macio nĩmo maracungĩrĩria no fibroids ndĩngĩcungĩrĩria ndĩngĩcungĩrĩria atĩ macio nĩmo maracungĩrĩria dryness mathĩna marĩa ugire mako wa kũrĩa wega rĩ nĩmo watwĩra no macungĩrĩrie dryness na to kũrĩa tu njugire nĩ ndĩrarĩtie ũhoro wa rĩrĩ indo ta contraceptives na gũkorwo wĩna na hormonal imbalance maũndũ ta macio gwĩciria kĩũria kĩa mũtumia ũcio rĩ kĩhana ũũ mũndũ wĩna fibroids njĩra ciake cio ciari nĩ ciumaga gwĩciria kĩu nĩkĩo kĩũria kwoguo rĩ tũhonie tũcarie njĩra ya kũhonie fibroids na ihona fibroids nĩ ihonagwo through diet ĩni hau nĩ ũgatĩtĩrithia unscrews ũrĩa ũgũciona no thimũ ũkũhũrĩra ĩni tũkũhe ndawa njega through eating na rĩu tũhonie kana tũrigĩrĩrie rĩ tũkĩinĩkagĩrĩria gĩcunjĩ kĩa mbere rĩ kana ngwĩciria twambe tũinĩkĩrĩrie tũgĩcokereria rĩ nĩ gũtwĩra fibroids ũrĩa mũndũ angĩrĩa wega nĩgetha ethemane na fibroids nĩguo njĩra ciake cio ciari rĩ cikĩheranwo na kũmagara gũkũ ngwĩciria tũnyitithanie ũguo nĩgetha nake mũtumia ũcio na angĩ aingĩ makorwo mataithĩke na thengiũ mũno makĩria thengiũ mũno mũrori wa Thriston TV toguo waigua Madam Ruth Muiga akwĩra nĩ atĩ kũrĩa wega nĩ kũrigagĩrĩria maũndũ maingĩ ũthikagĩrĩria ũkaigua mũndũ ena mũrimũ fulani wĩna mũrimũ fulani ũkaiga ĩhĩ agĩire tondũ nĩ abangaga ũciari agĩire ĩhĩ tondũ nĩ arĩ gĩko agĩire tondũ kĩ maũndũ maingĩ mũno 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 andũ maragia nĩ ũndũ wa mũrimũ fulani kana igũrũ rĩngĩ mũrimũ fulani no nyambe ngũnyite ũgeni ngwĩre waigĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kũrĩa wega nĩ ũgwĩthemana na mĩrimũ
yothe iri atumia iri athuri iri ya kunyitwo uri mundu agiaga homa onongiria wega kahoma gatikigira gatito ni kwagia heho muri waku koragwo wi chonjo ni amukuria ni gutumaga ona kindu gitagwo white cells sikorwo ciena hinya na red blood cells yes sikorwo ciena hinya na adreria yagire ugunduke memita boine na turacokereria thini wa gicunje igiakiri